Thina munene wa mai matheru ukoretwo gumeire ikari ya itura ria mjini mwena wa Kiharu thiini wa kaunti ya Murang'a. Amu makoretwo makihuthira mai ma rũĩ rwa Murari ruria rukoretwo rugitukana na mai ma giko gia cioro. Na kurumirira thina uyu riu thirikari nene kugerera ministry ya mai ni yambiriirie gwaka iriuko riria riri rugongo rwa rũĩ rũrũ na kuria mai matheru mariumaga na kuhuthirwo ni muingi mwena uyu. Makiri orona haria gikoretwo miaka yothe kuma turi anini mai macio matihwa nginya kwina riua na mwandiki mukaru ucio oretwo guku tumwitaga Wairago wa mai akihurira thimu na akinjira bange uhoro wa githima kiria na nikio twambiriirie Monday na ndira hope by rucio nige gukorwo githirite. Hamwe na uguo kambuni ya mai ya Muasco ni yonanetie wirutiri munene hari kuheana mai matheru kuria magathikite ciothe cia mai na gwakira aikari cioro cia kiriu. Kule university twina matangi mari kuo miberethi igereire kuo na Mobigas na public schools ingi nyingi. Uritu munene uria ugumeire kambuni ino ni uingi wa andu itura-ini riri na uguo kumanyotoro na mai matheru ugakorwo ni vata munene na gukorwo ati rũĩ rũrũ rutukanaga na mai ma giko gugatiga ahuthiri ugwati-ini wa kunyitwo ni mirimu iria yumanaga na giko. Ugatukana na giko kingi tari rũĩ na giko muno na no twihoe rutherio ugakora nginya ciana ni njikie kuo maundu maingi moru muno mena magigi. Uguo ni turacokia ngatho ni mundu uria ureciririe gututhondekera githima na nigetha tugie na mai matheru. Ciana ciuka ha igatubira hena thina ucio wa cioro ukona cia mwana ucio ni anyitwo ni muhare no tutikoragwo tukimenya uguo. Riu undu uria tungiuria ni Murari uyu utigage kurehagirwo giko tondu mai maya kwina andu matena uhoti mahota kunywa mai maya na riu mai mako me connected nginya na sewage kuri andu amwe andu aria mataragirio andu untouchable. Riu mai mena giko muno riu mundu tafonda kwigurira mai riu nona Murari uyu ni urwaritie andu nigetha andu acio matige kuhuragira nguo haha thiini tondu mahura nguo mai magathie kianda magathi kunyuo ni andu angi na manyuage mai maria kuma haria. Ihoya ria muingi mwena uyu ni korwo rũĩ rũrũ rwatherio na makirwo ndaraca ino iria ikoretwo iri gitango kinene kurio makiuga no mahumuke na njira nene maya mangihinga. Na ndaraca ino ni mwene ndanagwa ho thiini njokete gakinya gatagati kona nduma gacoka thutha turwa utuka mbaũ ni nyumu na ndatobokire ngitoboka thiini no Ngai ni mwega turudia thecio ni kindu. Our county commissioner with a lot of respect Murari uyu kazi mtaani ile raruta ri rũĩ rũrũ thererio matanarikia. Githima kiria ni gikuhumura aikari ya itura riri ria mjini kunyuaga mai ma giko kuona rũĩ rũrũ rwa Murari ni rutukanaga nginya na giko gia cioro. Wakiigua kamuhu wa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Maguru ritwa riakwa no Wambui Mwangi wa Wokabi.